Nĩ twacokereria rĩu tũkĩingĩra ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ, na ta ũrĩa ndakorwo ngĩkwĩra nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria thĩna ũkoretwo mĩciĩ-inĩ mĩingĩ mũno, na ũyũ nĩ thĩna wa kĩndũ kana nĩ thĩna wa kĩndũ kĩgiaga andũ aingĩ mũno, ũgakora na andũ aingĩ matũire na ndawa metereire gũkorwo atĩ rĩrĩa mahutio kana rĩrĩa mahutio nĩ kĩndũ aingĩ metaga ta acid, nĩ magĩkorwo makĩnyua ndawa icio na nĩgetha magĩkorwo makĩnyihanyihia ruo. No mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda kũmenya kana hihi ũyũ nĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ thĩna ona makĩria, na tũgũkorwo tũgĩteithĩrĩrio nĩ mũtaaramu witũ wa maũndũ megiĩ mĩrĩre ũgwĩtwo Naomi Mwaura. Karibu sana thĩinĩ wa Inooro TV, na ndenda gũkũhe mweke wambe ũgeithanie. Asante sana Wambui, thengio mũno nĩ kũhe kanya gaka ga gũka gũkũ twarĩrĩrie ũhoro wa acidity, to educate kana tũthomithie andũ aitũ ũhoro wa acidity. Asante sana. Ndenda wambĩrĩrie o hau watigĩra, nĩkĩ gĩkĩ tũkoragwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wakĩo, tondũ nĩ ũthiaga nginya icagi-inĩ ũgathiĩ mataũni-inĩ, na thikũ ici ũrakora andũ aingĩ mũno o waria na mũndũ ũkaigua agĩkwĩra ndĩna acidi kana hihi nĩ araigua kũrũngũrĩrwo. Nĩ kĩndũ kĩmwe gĩkĩ na nĩkĩ gĩtũmaga ũndũ ũcio ũkahanĩka? Okay, tũngĩambĩrĩria na kuga acidity nĩ kĩĩ-rĩ, ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ maĩ marĩa marutagwo nĩ nyongo yaku nĩgetha ĩteithĩrĩrie gũthĩa irio. Nyongo yaku yaruta maĩ macio-rĩ, he rĩmwe ĩrutaga kaingĩ unnecessarily. Tuge acidity nĩ ũndũ nĩ yonanagia hena kaũndũ kangĩ ge thĩinĩ waku, koguo rĩrĩa nyongo ĩyo yaruta maĩ macio-rĩ, magakorwo nĩ maracoka na thutha thĩinĩ wa mũmero-inĩ waku, koguo nĩ backflow ya acid ĩrĩa ĩthĩaga irio thĩinĩ wa nda yaku gũcoka na igũrũ, koguo hau nĩho acidity rĩtwa acidity riumaga. No o ũguo ndaiga acidity ti atĩ nĩ mũrimũ guo wenyewe, nĩ sign kana nĩ kĩmenyithania gĩa kuga atĩ hena thĩna ũngĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Kũrĩ ciana nĩ inyitagwo nĩ thĩna ũyũ? Twambĩrĩrie hau. Mũno kwanza ona ũmũthĩ nĩ tuonete kesi ya kana ka mĩaka ta 3 ũguo kagĩte na acidity, na mostly gekuga nĩ karaigua gagĩturwo nĩ hau, kana nĩ kararĩo nĩ nda, kana nĩ karaigua bloating, kana rĩngĩ weka ultrasound ĩkonania mwana ũcio nĩ aimbĩte, nĩ arakorwo na backflow ya acidity, kana rĩngĩ nĩ araimba nda, tondũ nĩ gũkoragwo na acidity nĩ ĩkoragwo ĩkuĩte tũũndũ tũngĩ tũingĩ, ta rĩu kũimba nda kũu, kana rĩngĩ ũkona mwana nĩ araigua tuge kana nĩ kwererũka kaingĩ, kũruta ngasi na kanua, ona ĩyo nĩ sign ĩmwe ya kuonania mwana ũcio ena acidity, nĩ nyitaga nginya ciana. Na harĩ ciana nĩkĩ gĩgũcũngĩrĩria? Okay, maũndũ marĩa mangĩtũma acidity yũke harĩ andũ othe-rĩ, ũndũ wa mbere nĩ lifestyle kana mĩikarĩre ya mũndũ, tuge akorwo nĩ ararĩa indo cina acidity mũno, kana kũhũthĩra irio iria citagĩrĩire. Ũndũ wa kerĩ, no ũkorwo tugire nĩ kuonania hena kaũndũ kangĩ ke thĩinĩ wake, either nĩ kũrĩ thĩna twĩtaga H pylori. Ũndũ wa gatatũ nĩ gũkorwo na thĩna wa hernia, kuge he njĩra ya nda yaku twĩtaga sphincter, esophageal sphincter, hagakorwo hatirahinga wega, koguo rĩ nĩ harĩa ha-separate nda yaku na mũmero, koguo handũ hau hakorwo hatirahinga wega rĩ, tũkaiga nĩ haregeru, koguo nona content cia nda kana acidity ĩyo ya nda nĩ ĩracoka na igũrũ. Koguo rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa mangĩkorwo mũno makĩrehe thĩna wa acidity. Either gũkorwo na infection ta H pylori, gũkorwo na hernia, kana gũkorwo lifestyle ya mwana ũcio ti njega, rĩngĩ arahũthĩra junk food, indigestion, maũndũ ta macio. No nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ wakorwo ũgĩtũtarĩria maũndũ macio mothe, na ngakorwo ngĩciria andũ aingĩ mũno makĩria mũno, ona aciari aitũ kũrĩa icagi-inĩ gũkũ mataũni-inĩ, ũkoraga mũndũ nginya nĩ arakua ndawa, na ũkaigua akiuga atĩ nĩ tondũ ena thĩna wa kũrũngũrĩrwo. Na ngageria gwĩciria atĩrĩrĩ, ndawa ici ndanyua ũũ-rĩ, nĩ igũkorwo ikĩnina thĩna ũyũ, nĩ igũkorwo ikĩndeithia, kana hihi-rĩ nĩ thĩna tu ndĩrageria gũkunĩkĩria? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Ũndũ wa mbere, andũ aingĩ nĩ mahũthagĩra ndawa. Kũhũthĩra ndawa
ti kuhonia tondu twaiga undu uyu ri ni kuonania hena gathina kangi ge thiini wake na tutagithondeka thina ucio wi thiini wake kana the underlying problem gutiri hindi mundu ucio angihona ningi undu wa keri kunyua dawa ri ugukorwo ukihitha murimu uria wi thiini waku ugakorwo ukiuhitha ugakorwo ndukuonekana ona itwira mundu riria woka thibitari ri ni unyuite dawa tondu hindi iyo no twambe tukwire wambe utige dawa nigetha at least tuone githimi kiria in a week's time tondu wathima githimo ta riu kia H pylori ri kiahota kuma negative ni undu wake ukoretwo ukinyua dawa kwa kahinda karaihu koguo hindi iyo wambigirwo ni kwamba gutiga nigetha at least ucekwo wega urorwo niki kirathie na mbere no kuririkania mwiroreri wa Inooro TV no ukorwo ukituma ciuria ciaku ungikorwo wina kiuria kuri 2288 na nigetha ndagitari akorwo kana agituteithiriria gugikorwo tugiteithia mwiroreri na no nyende utwire atiriri atumia aria aritu namo kana aria mohete ndari ni ukoraga muno mari na undu ucio na no nyende ukorwo gitutariria niki gikoragwo gigithie na mbere kana niki gikicungagiriria mutumia uyu muritu ugakorwo ndabati gukorwo akinyua dawa muno no ni aragio muno ni thina uyu na niguo iyo ni common kana ni undu uhanikaga kaingi undu wa mbere mwana okari ni hinya ciiga cia mwiri igakorwo riu ri nda yake ya muciari ri ni ambatira kana ni aikara uria etagiriire na handu hau tukuga hetagwo sphincter ri hakorwo hatirahinga wega koguo ri agakorwo ni arakorwo na backflow ya acidity muno kana tuge ringi muciari ucio ni ara crave indo iria citagiriire tuge ta ringi ni ara crave kindu kina cukari muno tondu na cukari ni urehaga acidity kana ringi spicy food kana indo iria cina acidity muno tuge kindu kiria arenda muno no gitume akorwo na acidity undu wa kere ni uria riu nda yake guikara kana changes iria ciko happen thiini wa nda yake no gitume akorwo na acidity undu wa gatatu no ukorwo ni arari na thina ona mbere iyo ona atanoha nda kuri na mundu uroria atiriri kuri na mundu urauga ni akoretwo agiturwo ni nda muno agakoragwo hindi ciothe ni araigwa ruo nda na no nyende ukorwo gitwira uyu no ukorwo ni thina uyu wa kurungurirwo for now tutingihota kudiagnose mundu haha tungimwira one tugire this is a sign unless ni atwire ndanekwo kina kana ndanekwo test fulani ngerwo ndina thina uyu wa acidity ni ndathondekire kiria kiari underlying tugire maundu maria mangituma thina ucio uke muno ri ni tumagwetire hau mbere twaiga uhoro wa hania twaiga uhoro wa lifestyle ya mundu na maundu ta macio ona stress koguo ri tutingihota kuga ati ni acidity to ni arario ni nda aca no tugire athie thibitari haria he hakuhi nake kana oke haria turi nigetha at least tumuteithiririe tumenye niki tutingiuga ati stress niyo entirely yarehe thina uyu kana H pylori kana tuge lifestyle yake no we need to rule out maundu macio mothe kuri na mundu uroria kana ni tumaga mundu ona agaturwo ni githuri yes guturwo ni githuri na gukorora kana kuhaya unnecessarily ni gukorwo ni kwia sign ya gukorwo ati wina acidity nyingi ona gucenjia gwa thauti kuigua ta urarurirwo kanua kuigua ta uraigua ta urakarakarwo hau mumero-ini iyo no sign koguo no nginya wiko investigation uheane history yaku njega nigetha uge uria uraigua nigetha tu diagnose tuge kana ni thina wa acidity kana ringi ni gukorora just a normal cough kana ringi ni allergy kuri andu wiguaga makiuga riria araigua kiundu kiu ri kaigua kiuga arenda karia kahehu kuri mundu ungi kuigua kiuga arenda kuria gakarati na maundu ta macio go ni maniteithagia na iteithagia na njira iriku ngikorwo ni iteithagia tondu ni undu ukoragwo meciria-ini maingi muno wa gweta indo ithatu na nicio na ona kuri andu mahuthagira nginya muhu no wa mbere lifestyle change ndianjagia hindi iyo ni wa kwanza umenye kiria urire kana u identify kiria uhuthirire giatuma ugie na acidity kana kiria kana ikoretwo for how long aya undu wa mbere kuhuthira iria ndingi recommend kwanza fresh milk tondu niguo reflux tondu iria ni lactic acid nyingi na acid iyo ni hindi icokaga makiria koguo handu ha iria riu fresh ri kaba uhuthirite fermented milk iria rigagatu fermented iria umuthe ngwira andu aitu atiriri fermented milk is more beneficial than
fresh milk. For carrot, when in juice form, kana cucumber, kana kindu ta celery, icio ni ciguteithiriria muno kwanza ku relieve acidity for the moment. As you ended mostly for the riri uraigua thina ucio. No tugire undu wa mbere ni ku identify niki uhuthirire mbere yo nigetha ndugacokere, then ucokere uhuthire ringi juice ya carrot kana cucumber, celery ona cabbage juice, that is very good for the gut kana digestive system. Kuri mundu urori atiriri kana ni kawaida arume kurungurirwo? Okay. Nowadays, okay, it's not common. Ti common muno arume kuria thuri kuria okay, ti muno ndungigwa muno ndungirigithania ndungirigithania thuri na atumia no nao ni manyitagwo ni acidity. Still ni undu wa maundu maria tukugwetete hau mbere. And no mostly nyona probability not ati ni research ikiandikitwa muno no ni probability ya atumia gukorwo na acidity iguru gukira nginya arume gukira arume. Niki aka tuge atumia ri ni tukorwo turiire mwena umwe twi consolaga muno na mwena uyu wa food. Koguo tugakorwo ni turahuthira ringi excess food kana junk food na atumia ingi most of us na ndigukwirite ni nguriganirwo ni ati ni tukorwo turi aritu makiria. Obesity still ni cangagira makiria kugukorwo na acidity gukorwo kana gucoka kwa acidity thiini wa nda yaku. Ngwiciria mundu gwitwo Njoroge wa Trekarado kindu ta kiu uguo ni wagikorwo ugicokerio kiuria giaku na no nyende ukorwo gitwira atiriri ni hahange kinya gukorwo ati thina uyu ni wehiriria ni watuika riu ni ugwati hari mundu? Okay, ni wehiriria kwihiriria kwaguo ri eke tuge no the moment waigua acidity tondu ni kuri andu maigua acidity ringi once in a month, once in a week, like a very mahinda manini muno thiini wa mweri. No ngiuga ati ni uragia acidity o muthenya wario kindu o giothe ni kumaanisha ni thiete the other stage. Tungiuga ni wagia na gastritis. Gastritis tugaga ni inflammation kana kuroruha kwa stomach lining kana ona GIT kuroruha kana kuiba inflammation gastritis. Riu hau ni hago kurungurirwo ati ona waria nginya indo iria ciiragwo stiri acidity riu hau ni thiete muno. Ufati kuona ndagitari uriku na ngikuria kiuria gikiri ni tondu haha hena riu we hena nutritionist na hena ndagitari urio uri kurora mathina mangi maria mangikorwo magicungiriria undu uyu. Ingiko ndina thina to uyu ri fati kuona ndagitari uriku? Eke tuge atiriri before we twanjie ona go complicate maundu eke tuge we work in conjunction kana turutaga wira hamwe na mandagitari. Koguo ni kuga atiriri wathie hari uguthie thibitari ri ukwambia na ringi ndagitari wa either clinical officer nego clinical officer arore na metikire ati haria hanema ni ngutumira nutritionist tondu weri ego hau gu prescribe dawa nego. Koguo ri aona ndagitari either clinical officer kana ona medical doctor ri ndegukirora arore kana thina ucio tukuga kana ni stress kana ni kurituha makiria kana ni H pylori kana ni mathina mariku maria maracangiririo undu ucio. Oko ni kuona test ciake cia labu cie sawari kana ni arona lifestyle yake ringi na issue ri riu hindi yo ni kumutuma kwi nutritionist. No gutiri hindi agwo ni kumutreat oko wina acidity you are supposed to see a nutritionist all anytime, like ona we mwenyewe ndio muone utekwirwo as much as ni waheo dawa cia acidity tugire ti cio long term ti kindu long term cia kuhuthira ati uge muturire waku wothe ati ndaigua acidity ndirithia gwi giki no. Ni kurikiriria turarikiriria Karoko wanjitikiria tucokerie mundu umwe kiuria ha aroria irio hehu ikoragwo ihutanitie atia na kurungurirwo akoria uhoro wigie kahua kunywa kahua na guikara utarite muno cihutanagia atia na gukorwo ati mundu ni aragia acid kana kurungurirwo. Okay, twanjie uhoro wa irio hehu. One, mundu wina thina wa nda ndagirwo ni kuria irio cia murara. You supposed to eat ona ingi hiuhia wagirwo ni kuria irio fresh. Uri irio fresh mundu in fact tugerie muno andu othe turiare irio cia kuruga hindi yo mundu wina acidity especially kiuria gake saina ngima karo atige asha ona ndagire ari irio fresh aruga hindi yo. Undu ucio wa keri ni caffeine. Ohoro wa kahua ni kari kindu twitaga caffeine na caffeine ni urikaine gukorwo ni irongerera acidity. Caffeine mostly ko i kahua-ini
macani-inĩ ona soda-inĩ energy drinks ici twĩtaga rĩngĩ ndigũcigweta ndigũcigweta marĩtwa tuge iria ciĩtagwo energy na nĩ cikoragwo ciandĩkĩtwo caffeinated anything caffeinated no gũikara wĩ mũhũtu aya gũikara wĩ mũhũtu bado ndwagĩrĩirwo nĩ gũikara wĩ mũhũtu tondũ mwĩrĩ waku tugire nĩ inappropriate production kana kũruta acidity ĩtagĩrĩire nĩguo koguo wagĩrĩirwo nĩ kũhe mwĩrĩ waku no menye ona gũchiu mũno nĩ kũreha thĩna ũcio ũronia mwĩrĩ waku nĩ ũrarĩa kĩndũ na gũtirĩ ndũrarĩa kĩndũ koguo rĩu mwĩrĩ no kũruta ũraruta the bile kana digestive juices koguo gũikara wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa tũirio tũnini maita maingĩ in fact ndwagĩrĩirwo ningĩ kũhũna ũrĩa tũirio tũnini maita maingĩ than eating kũrĩa rita rĩmwe rĩ kũrĩa rita rĩmwe ũhũne like rita rĩmwe rĩ aca wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa tũnini maita maingĩ ngatho cia mwanya mũno mũndũ ũgwĩtwo Carol nĩwe director witũ aranjĩra ithaa ritũ nĩ rĩinĩkĩrĩria na ũkorwo ũgĩtũigĩra ũhoro na no wĩre mũndũ kũrĩa angĩgũkora hihi nĩgetha angĩkorwo nĩ arenda ũteithio makĩria okay nĩ ndacokia ngatho nĩ kamwanya gaka wahe na gũtuĩka tũtinarĩrĩria maũndũ maingĩ ngwĩciragia nĩ tũgũkĩaria maingĩ nĩ tũrĩũka hĩndĩ ĩngĩ njĩtagwo Naomi I'm a nutritionist mostly ngoragwo St Peter and Ann kũrĩa gwa Kenothia Dr. Kenothia Jenga kũu nĩkuo ngoragwo nĩkuo tũrutithanagia wĩra nake o ta ũrĩa njugire tũkorwo hamwe na mandagĩtarĩ for now we are tũrutaga wĩra hamwe no ũngĩenda gũka personalized rĩngĩ kuonekana wĩ personal no ũke uge ũrenda kuona Naomi the nutritionist okorwo ti ũguo no ũhũrĩre namba yakwa ya thimũ na nĩ charge consultation 0706 249 174 0706 249 174 ucio nĩ mũndũ gwĩtwo Naomi Mwaura ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mĩrĩre ngĩkĩhoka atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wagĩkorwo ũgĩthoma o kaũndũ kana maũndũ matiganĩte megiĩ ũhoro wĩgiĩ thĩna wa kũrũngũrĩrwo na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo maũndũ marĩa mothe tũgũkuharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginyagia rĩu ciĩhandĩte thaa 4:03 mũtaũrĩtwo na njĩra ya ciĩko nĩ mũndũ gwĩtwo Njoki Chege na niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia handũ-inĩ haha wa Karura wa Nyũtũ ngakwendithĩria ũtukũ mwega wĩ wa bata.